Gũkũ thirikari nene ĩkĩandĩkagithia mũndũ wa guothe bũrũri-inĩ gũkorwo agĩtonyerera mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa NHIF nĩguo kũmahotithia gũkinyĩra ũtungata wa ũrigitani na ũhũthũ, nĩ kũmenyekanĩte namba ya arĩmi a manjani kauntĩ ya Embu arĩa matarĩ na kandi cia NHIF nĩ nene mũno. Kũringana na mwene gĩtĩ mũnene wa matinga mathatũ ma manjani kauntĩ ĩno Enos Njerũ, nĩaugĩte kavinda rĩ gatarĩ barasa nĩmagũkorwo makĩthundũria mũbango wa kũrĩbagĩra arĩmi marĩhi ma NHIF mwaka mũgima nĩguo kũmanyibiria ngarama ya ũrigitani. Kavinda gaũkĩte nĩ mũgũkorwa mũkĩrĩbĩrwa mbeca cia NHIF nĩ KTDA. Tũkavota kũremit mbeca icio cionthe kwa NHIF nĩguo mũrĩmi nake akavotaga athiĩ thibitarĩ agakorwo nĩ mũrĩbĩre mbeca cionthe agatinagua kavora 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 wa mweri. Nĩguo thĩna ũrĩa ũngĩgakorwo wĩna arĩmi etũ akũremwo nĩ kwĩrĩbĩra mbeca icio ũgakorwo nĩ twaũthiria. Wona thengia ya gũkorwo rũhonge rwa KTDA nĩ rũrakoretwo rũthundũrĩte mũbango wa insurance kwĩ arĩmi a manjani. Mũbango ũyũ ndũrakoretwo ũkĩmatethia kũringana nĩ ũndũ wa ungumania ũrĩa ũrakoretwo sekta ya manjani na vau mbere. Arĩmi etu a manjani nĩ makoragwo na insurance ya kinga ya mkulima na ndĩkoretwe ĩkĩmatethia wega mũno nũndũ wa leadership ĩrĩa ĩkuo. Andũ acio matiavotaga gũkinyia information ya mũrĩmi rĩrĩa akorwo ena thĩna, no kavinda gaka twĩkĩte ũgarũrũku nĩguo insurance ĩyo ĩvote gũkorwo nĩ yateithia mũrĩmi. Kuona gwa kavinda ka mĩaka ĩrĩ arĩmi matirakoretwo magĩkinyĩrwo nĩ fertilizer, nĩaugĩte nĩ maraiga mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kuona magakinyagĩrwo nĩ fertilizer na thogora wa nthĩ kavinda karĩ vo. Na fertilizer ĩyo yaũkĩte na mbei ya igũrũ mũno ĩrĩa yatũbocire tũthiĩ twekara nthĩ na thirikari nĩguo ĩtonyerere kana ĩtĩkĩre gũtũnyibanyibĩria thogora wa fertilizer ĩrĩa yaũkĩte na thogora wa 3100, na thirikari ĩgĩtĩkĩra gũtũrĩbĩra ciringi 600 wa vaĩ mũbuko na mũrĩmi atigwa na thirĩ wa ciringi 2500 wa vaĩ mũbuko. Thĩinĩ wa marĩhi ma bonathi nini ĩrĩa ĩratonya kũrĩhwo mweri wa kana mwaka ũyũ, arĩmi magakinyĩrwa nĩ ciringi 10 vaĩ wa kiro ya manjani. Kiumia kĩthiru na kiumia gĩkĩ na muona kwĩna mbeca ndinie, mbeca iria mũratinirwe nĩ cia fertilizer nĩguo tũnyibanyibie thirĩ ũyũ, nĩguo tũkiuga tũrĩbe mint bonus thirĩ ũkorwo wĩ mũthiru. Fertilizer ĩno ĩngĩ nayo ĩgĩũka after twarĩba mint bonus, mũrĩmi ndagakorwo na thirĩ mũnene tondũ ona mwaka ũyũ fertilizer ya mwaka ũyũ no mũgũtinua fertilizer ya mwaka ũyũ. Vandũrĩ va Kameme TV nĩ kaũntĩ ya Embu, niambĩta Dennis Fundi.